ndinatho ningiuga atiriri ni ndorete ngona no matiangĩngĩhota kũrĩkia wĩra ũcio wake. Hata wakitaka niseme tena, niseme kazi ya Mheshimiwa Rais iendelee. Mwenyewe anaweza fanya kazi hiyo, ni ile amekuwa amefanya kazi hiyo miaka 3, maendeleo tukapata. Kwa hivyo kazi iendelee. Na tutatekeleza horo ũcio. Nĩ mĩario ya Minister wa Ũkui James Macharia kiumia kĩhĩtũku rĩrĩa aumagarĩtie Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ wa bũrũri Fred Matiang'i gũthũrima tabarĩra itiganĩte cia thirikari kaunti-inĩ ya Murang'a, na kũrĩa augire Matiang'i nĩwe mũtongoria mwagĩrĩru wa kũiyũkia matamu ma wathani kuma kũrĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta. Ona kũrĩ ũguo ũrĩa warĩ mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa ũpresident mwaka wa 2013 na mũmbunge wa hau kabere wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gatanga Peter Kenneth augĩte atongoria arĩa mathukĩirwo iturwa cia ũtongoria nĩ mũingĩ no marĩ na ũhoti wa kũheana mwerekera wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri. Niona ingĩũrio maũndũ-inĩ ma ũteti, rekei ateti aya matũtongorie maũndũ-inĩ marĩkũ, tondũ nĩ moĩ ũrĩa gũthiaga na nĩ megũka mamuhunjirie kiria kirathukia bururi. Ni andu maroka makamwira ng'ania ni mwega na matire maroga magite handu ti muteti na ndoi na ni aramwira ng'ania ni mwega. Ngerekano iria njega ni ta mwana we standard 6 akira mwana oreka kigerio standard 8 uria ageka kigerio. Turatwarana mwana we standard 6 no atare mwana we standard 8 uria gweka kigerio. Riu aya nio mangĩmũtara uria siasa cingĩka atia cingĩhũrwo. Peter Kenneth akiaria mothe wa ira arĩ kanitha-inĩ wa ACCNS mwena wa Gĩthima Kĩgumo kaunti-inĩ ya Murang'a, augĩte ona thengia wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri gũkorwo kĩrutĩte atongoria atatũ, gĩtarũ gĩkĩ kĩrĩ na ũhoti wa kũruta mũtongoria ũngĩ ũrĩa ũkuoya matamu ma wathani kuma kũrĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta. Na koguo nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo na uge maũndũ ma bũrũri magĩcirĩrĩrwo. Gutire mundu ugite na nĩnjũĩ na 2013 oguo kweragwo Mũgĩkũyũ ndangĩcoka thutha wa Kibaki na Uhuru ithe ndacokire. Gutire mundu ugite gutire ũngĩũka bata nĩ atĩ ũrĩa ũroka nĩ ekũmũrutĩra wĩra ũgũtĩĩka ta ũrĩa wĩkuo. Mĩario ya Kenneth ĩkĩoneka kũnyitwo mbaru nĩ mũmbunge wa Gatanga Engineer Joseph Ngũgĩ Ndwati na mũrunawe wa Kĩgumo wa Ngari wa Mwaniki, na kũrĩa maugĩte maikia ndurumeni ciao cia maitho monete Peter Kenneth nowe mũtongoria mwagĩrĩru wa kwarĩrĩria gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri. No gatũkĩrĩ na kangĩ asa nĩ twaria ima twĩna kangĩ. Kwoguo ithuĩ Mheshimiwa Peter Kenneth ithuĩ tũrakũne Uhuru wa Kenyatta amenye ũrĩa gwĩka nawe, na no nyende akũrehe hakuhĩ rĩu makĩria akĩrĩkĩrĩria mũrute wĩra makĩria ona hakuhĩ gũkĩria nĩnjũĩ nĩ mũrutaga hakuhĩ no na makĩria mũno nĩgetha andũ a Murang'a ona ithuĩ tũkene tũgĩkuona hau. Ithuĩ nĩ tũrorete tũgaikia maitho ũguo tũkarora no wanaruta wĩra wega, na twarora ũguo mũno tũrona mwanake ũyũ witũ nĩwe ũngĩhota kũruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire, Mheshimiwa Peter Kenneth. Na niĩ no nyende ndĩmwĩre Uhuru ehera mũndũ ũrĩa ũgaikara metha-inĩ ona wa behalf, na nĩ njũĩ noguo mũrenda nĩ Mheshimiwa Peter Kenneth. Ngĩribotera Njata TV kuma kaunti-inĩ ya Murang'a, niĩ nĩ Kanyoro wa Wanjirũ.